ndorera Mandevu mwenyewe na bibi yake haria mwena wa Kiangage geithikai muno muno my brother Maina na my sister Magina family yaku geithikai nyuothe njoke geithie babashi na twana twakwa tuothe na oho geithie mashabiki yakwa ndina mashabiki mekundumite ngeithi nginya kuri we Joy aingi muno mabirinio ni akimothongara othe nginya aria matari Kenya me diaspora team strong mugeshi wa Mandevu geithikai muno muno makiria na githi ndiraina wega Joy muno andu aya ni mahe wira riu manyone kuria Facebook gitiguo mwena wa TikTok Facebook YouTube nditaga mugeshi wa Mandevu na kuria mwena wa TikTok no megukura namba yaku hau bio ini hena namba yakwa ona Facebook kwina namba yakwa ona YouTube kwina namba yakwa mahe wira na no nginya marore signature yaku ni red makarora hau thank you so much no nginya muno ni GNF mwena wa Ruiru Sophie na by the way ni oma ni ndogu thank you so much no ndwago gwita no getekira uga gutucerera ngai omwe wakurathimira no ndira metwa gwita ringi no guka niguo gutucerera ni tuhe nginya ihoni ndigwe ihoni cirahia ni mwaki thank you so much mugeshi thank you so much keumagario ni Thunders family kahora wakuzindikishe hivyo pole pole wakuzindikishe hivyo thank you Bas, katugeithio ni mama wao. Anaderiga gutugeithia. Wow. Adikito family friends fun come out and play. Idhani adagike mwe tu. Mwireri wa Inooro TV. Kwithika hariole ijitagwo Tony Pianist kana Tony Pianist KE kana wama wao ni uguo. Ngithani gwitu gatanga na atakothe. Agatanga na magaithikire he. We mwega pio marari na ni njitao Pipi Solo kuma kuria kihio mwiri ndi na tiga kundora ndi na uru ngeithie my dad na my mom kuma kuria my sisters na brother my family na andu othe akau na makiria haria veteran mageithike muno andu akihio mwiri ni mageithike merorari ndako njitao Ken idani kuria mtu gathigiri ngeithike nyothe na mashabiki maitu mothe ndamugeithia thank you so much tumana timu ile gutunyitirire mundu gwito yes DJ Mark George mwana wa graphics tumana Nelson camera tumana Jerry Godho kokana yake haria gakuinete muno tumana George ni ndete mugithi muno tumana George Guadaru George vipi namesake tumana Brayo Brayo and of course tumana mundu gwitwo Jimmy Jemo by the way na Brio dame yadi kwatiga Jemo all the way from Embu Jemo thank you mwana wa sound tumana Wesley thank you so much Wesley sound tumana Sally na kule mwana wa digital network waro ni modo gwitwo Bogwa Father Bogwa na ndiramwirire ne ngumuhefia ndimo inuke muthi twahengicana nake muno Inooro FM one ngoinukia omwe tumana kokoria ne ngoinukia kuria rari uyu oi atumana mundu itagwo Shohi wa Either Faith na Gordon wa digital yes na thegio muno makiria director wito Andy kumbe Andy na kwa nini sikujua hauko unajua ningefika na hapo umakuo moja na producer wito twendete muno makiria etagwo Alice thank you so much turekererie ni nani rucio gakorwo mwena wa Kirinyaga naguo tugakorwo no hiki mwena wa Kirinyaga koguo andu a Kirinyaga tugacemania rucio naguo muthenya wa Sunday kama kawaida haria Club Kaosh Kasarani DJ Mark George kumatha imwe cia hwaini no tha ici kumutigira na mix kari yemotinda mukitia nyimbo iria motinda mugitia maritwo ni njitagwo DJ Mark George Msapiri nani mwingine wewe aya tucemani nawe muthenya wa Monday thiini wa tabarĩra yako yuria kuma thaa 8 cia mĩaraho nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Inooro FM thank you we love you God bless you have a good night Lucio Gakuhe Bororo wa JN Gakuhe wetagwo ngea cie mũrũri ndahoire kĩheo ngai ake kĩa ũini inana ngĩgĩa rĩtwa no ciri ngĩkĩnyiha ngĩhana na mũirĩtu ngĩmũtua mũtumia
itware akwa ritingegia nyumbirwo muka Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Nani mwingine wewe? Bagande uragia kama isawenda ine meru atia nikende kile njoki na newe wale mwoko wako agitoma gogo wenkioyana na moika wa ngoma oketewe kalisa chimwa kile mwega wa gusina Otogiro neko mama ukewekeria sonanie Ojakire wakasina norogerera maguta Neganengera mwakika wenda gakonji na makara Neganengera mwakika wenda gakonji na makara DJ McGeorge in the mix. Linka Kadoska Ikapea Komanito atwire atemane koreria jokia Githukia ngoro yakwa nginya gitua senta buruti Yarikia gutera inia kiigoria wendo githagathago Gikaigo ngiguruka na mwire tumwe kuma ikamba-ini Watomiro neko mama ukewekeria sonanie Wajakeire wakasina norogerera maguta Neganengera mwakika wenda gakonji na makara Neganengera mwakika wenda gakonji na makara Akapasa Ine maetia mau Nderaga Taendiria neko manda ikarania na mirimo ikamba Ndagaya gikeno naguo musumari ucoke haguo Ube mumo ni irio uyu ahuthagira miti ya wendo Kuria mbeca cia rume waharuka urono gaikio nja Watomiro neko mama ukewekeria sonanie Wajakeire wakasina norogerera maguta Neganengera mwakika wenda gakonji na makara Neganengera mwakika wenda gakonji na makara Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Nereire mbeca ciothe mĩhuko nginya bengi gĩthira Kĩrĩa mũgũnda ngĩgũra mbugo tingĩmwandĩkithia Mĩrĩigua nĩkinyĩra nayo gatinda gĩcenjia icunjĩ Ikare rungu rwa watho kana ndaremorĩte yange Watomiro nĩko mama ũkewekeria sonanie Wajakeire wakasina norogerera maguta Neganengera mwakika wenda gakonji na makara Neganengera mwakika wenda gakonji na makara Karatina Boys Band Kidris Etimo aestanda kwirite oka juma Eare no ndura thumbura ngoro yakwa Na tondo njiguaga kwa mwaria gukiura Kwa mukiri kũrire tende niĩ ndĩngwaria Kwa mukiri kũrire tende niĩ ndĩngwaria Ĩndĩ acokio